Ndina thayo muingi wa Jesu. Karibu sana. Na ndi atumia atatu maranjirire ndimugeithie muna Mwanake Ngei. Nĩ harĩa manjĩrire nĩ mũremu kana nĩ umoja 3 a Kanjo. Hena Karen, hena ũngĩ ũgwĩtwo Jane, na nĩ hena wa Mũyũ. Nĩ arutire wĩra Kanjo? Nĩ arutire wĩra Kanjo, macambiki mũno na mamwendete mũno, na makĩheka message kau nĩ ngũkĩmũhe rita. Kau nĩ confidential. Aya nĩ twagera gũkuona nĩ twakomicire mũno last week. Last week na mũgũthe hanini nĩ mwĩrĩ no ndĩ sawa. Okay, gĩkĩ kĩmera mũndũ nĩ aiguaga kahoma kidogo nĩ ũndũ wa kwĩna mbura ĩno ĩrakĩreherwo nĩ ĩno na ndũ. Nĩguo. Ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera mũndũ akĩgĩa kahoma. No mũthĩ ndĩrona ningĩ wĩika Pastor Julius. Pastor Julius nĩ committed hanini. Okay. Ngwĩciria rĩu nĩ araigua nake nĩ kwenda kwamba kũikĩria hanini. No sawa. Pastor Julius harĩ ũrĩ twĩkwendithĩria mahinda mega ũgĩcugurĩkĩra maũndũ macio mangĩ nĩ mũhunjia akoragwo na ngũbia nyingĩ. Tũkoragwo ngũbia nyingĩ mũno. Nĩ ũrahunjia na maũndũ ma counseling. Na ciothe no citũ. No ta ndagĩtarĩ. Nĩ ta ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũmwĩtĩte haha rĩu nĩ he mũrwaru arathĩnja rĩ. Nĩguo. Ndekwamba gũtiga ngoro open. Nĩma ndagĩtiga ngoro open yoke atĩ kwaria. Ndekwamba gũtangĩkĩra ũcio. No karibu sana. Ciũria twandĩkĩre namba-inĩ ya 20014 kũrĩ andũ aingĩ matwandĩkĩra message na mũndũ ũkona aroiga niĩ ndirĩ na kĩũria ndĩrenda kũmũgeithia ndĩrenda kũmũmenyithia twĩ hamwe. Ciũria icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma thutha wa ndagĩka itarĩ haraya no tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ geithĩkai pastors. Of course this is the message cia last week koguo imwe makĩndĩkĩte pastors. He kĩũndũ mũthuri wakwa anyitire nakĩo na kawaida gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma arakare na hihi ona agũrũke mũno. Niĩ nĩ njũĩ reaction ciake maũndũ-inĩ na no njuge ndekĩte maũndũ tondũ ndatanyaga ona ndanjũrĩtie nĩ atigire cruise ciothe cia kũnyonia atĩ nĩoĩ everything no agĩcoka gũkira. Niĩ ndathĩnĩka ngoro mũno nĩ ndeyũririe ngĩmwĩta ngĩmwĩra maũndũ mothe na ngĩmũhe explanation na agĩcoka agĩ apologize. Aikarire thĩ agĩthikĩrĩria akirĩte arũmĩte kĩromo gĩa thĩ ta mũndũ wĩna mawazo kana mũndũ hihi ũreciria kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Niĩ ngĩaria ngĩrĩkia ndarĩkia ndoririe kĩũria na ndarĩkia okĩrire agĩthiĩ gũteng'era tondũ nĩ ateng'eraga no ateng'eraga rũcinĩ. No mũthenya ũyũ ndamũheire ateng'erire thaa 2 cia ũtukũ ona ateng'erire akiuragĩrwo. Ateng'erire hĩndĩ ya mbura. Ateng'erire jogging kwĩna mbura. Wiki 2 gũciarĩ no okorwo nĩ 3 nĩ message ya last week. Wiki 2 irĩ gũthira ndarĩtie ũhoro ũyũ ona ndarĩ na mĩario mĩingĩ no ndarĩ na mbara. Mũndũ ũhana to ti mũndũ ũngĩcoka gwĩka kĩũndũ gĩa kũmakia andũ. Bwana Gatonye. Reke nyambe njuge ona ndanoigwo maita maingĩ athuri ona mangĩgakorwo nĩ ndeto rĩ aingĩ mamba nĩ njuge nĩ ta kũingĩra thĩinĩ wa a shell ĩkwamba kwĩyũria na gwetha anja wenyewe tondũ nĩ gwathiĩ nĩ njĩke atĩa na athuri aingĩ matonete anja kaingĩ matiaragia. Number 2 mũthuri ũhota ũkorwo arahũthĩra gũkira ta weapon. Nĩ Bwana Gatonye ũtirĩ ũndũ mũru ta wĩkĩire mũndũ ũndũ agakorwo na agakira. Nĩ ruo mũndũ ehũraga nayo. Ingiuga maũndũ nĩ merĩ. Either mũthuri ũyũ aritũhĩirwo nĩ ndeto ĩyo no kĩigua gĩthiĩ jogging nĩ stress. Ona hihi akiurĩrwo igua atĩ aramũhorahoria. Either ndeto ĩno nĩ amũritũhĩire mũno agakira akarigwo nĩ njĩke atĩa. Ũndũ wa kerĩ hihi nĩ akĩiguire ũrĩa wauga na etereire kũmenya no aroaga pattern kuma hĩndĩ ya mbere rĩ nĩ aiguire na nĩoĩ no akĩamba agĩkira ũguo. Mũthuri ũyũ nĩ ingiuga atĩrĩ maũndũ nĩ merĩ angĩkorwo ũguo tiguo hana rĩ tondũ igo ũguo tiguo hana. Oiga tiguo nĩoĩ reaction ciake. Nĩ reaction ciake. Angĩkorwo ũguo tiguo hana rĩ nĩ ũkũbatara wethe mũndũ ũngĩ. Either mũndũ me hakuhĩ mũno agũkorwo nĩ brother yake ndũgakĩanĩke nja kũraihu. Agũkorwo nĩ brother yake kana hihi maitũ wao angĩkorwo kana baba wao wĩikare thĩ ũmwĩre nĩ ũngĩenda amwarĩrie nĩguo kĩrĩa kĩ ngoro kĩmenyeke. Ndakanokire mũthenya ũmwe eke kĩũndũ tondũ rĩu nĩ wakĩiguo no tũngiuga ũhoro kũrũma kĩromo rĩ ũguo rĩ nĩ kuga ena marakara maingĩ mũno. Ko mũtumia ingiuga atĩrĩ caria mũndũ ũrĩa me hakuhĩ mũno especially wa family mũhe ũhoro ũyũ. In the meantime mũtumia ũyũ egũthiĩ na mbere na
na guikara ogo mundo uyu atumetio gutigana ria mbugu Dwe wona ndararia tuge ni shock yake muguthire Reke njuge ti shock tondu ni oi ithe ndaigana atigite trace ciothe atigire kuru akimonia ni njui ni njui koguo ni undu oi koguo ho ti shock ya mugutha ni magakara bwana Gatonya na ngwiciria geka wega tondu ndomo magaka ni meka kiundu agakaria kioreke nina energy na gutengera ingiuga atiri meanwhile amenye ndagamurangira ini njuru na ndakagerie gwika kaundu kangituma meciria make macoke hau no athie akinyite na ugi no ndakage gwetha mundu itago second party third party na tugene kirega niko yubra tondu ni agithire akimwira ni nda anyway it's good it's a good no step yona ni thega page yona muthuri ni kuna hiha hena uma haya hey to me ni ne joy hey to me iria itumaga mundu ahikanie na ti kurugirwo mundu no arie mukawa na ti kuhorerwo nguo ni kwanja ni nyendete kwihurira nguo muno ona vathi ni ndi njorua hey to me gicieho na kuma mutumia wakwa athie wira mieri 8 itumi icio ciothe itituire ti kurwara tiki no mundu gwiciria ndekwenda kihiko kirugame na mundu kugia na ruturiko rwa wira nie ndeta muthuri mo Kristiano ri mwega muhoreri ri murata wa Kristo ri nega ndio cio mundu tendete maundu maingi ri batie gwika atia Awega nie ndi mu Kristiano mwega muhoreri murata wa Kristo na ndirete maundu maingi na itumiria ituma mundu ahikanie itiriho na ti kurwara ni mundu ati no ruturiko rwa guthie wira ndikiwi ni bwana Gatonya muthuri uyu atuite ciira na akaurikia akaiga uyu arebehave uyu ni ruturiko rwa guthie wira bwana Gatonya itumi ni nyingi agagukorwo ni hormone cithi agagukorwo nake na meciria make haha hena uyu ena meciria make no uyu hihi ena make hiyo na araiga muthuri uyu wakwa ri ona ndatuiria nyendete kaundu kahuthu tondu muthuri mwega mu Kristiano mwitigiri Ngai ri ita mutumia ucio handu mugure cai umwe ni ndakugura cai niguo twarire na ni tukiaria ri ngwenda unjire atiriri ABCD ira guthura kwagiririe niki oguo tu he wira ucukithagia homoni geke ngure by the way ni kindu gitagwo burn out kunoga na athuri ni wega mu understand no mutumia anginoga pio okoro igogo kire rucine kinya hwaini he maundu mangi bwana Gatonya riu mwire no iguaga reke huruke no anyita na andu matangikara thi maririe ri ukamenya naki aroiga he itumi igicio akoiga na itumi icio ciathirire mieri 8 o kuma hindira uyu anogire muthenya wa mbere kumona wira eni I think I had demarcation uria maundu maria ndirekaga ndeta kuhonoka the past is gone I'm a new being uyu ona wira bas the past is gone behold ndigo kiugaga ningiuga atiri bwana Gatonya andu ani maikare thi marie thina wa kihiko ni andu gwiciraniria mundu ni ikaga eciririo riongi ageciririo riongi o mundu ena meciria make njuragia atiriri meciria mu mutigikare thi mwaturane mitwe sure kwaria ni kwega eni na gwaturana mundu hiyo to proverb ndageciria ati ni bara ni gushare meciria ndugathi kuga twaturane tiwaturana nguthi ni kwaria ni kwaria no kugi ona mungiaria wone gutina gitumi kiiganu ri riu uyu mu Kristiano ri muhoreri ri murata wa Kristo ri bwana Gatonya ni ona ni gukona watho ni mwaka ungithio thire uinikirire ni officially hau hatikona kihiko no uguo kuringana na watho wa Kenya mwaka ungithira hau hatire kihiko nikio ndaiga ni marie otokona mutumio ni kihiko aranina o kahora ngetha ukimenya ni nako haya ole gene tuguthie na mbere na ututumire ciuria kioria kana hihi kaundu ndaigwaga gigutanga na baitwa SMS ni 20014 na vegia Equity ole gene mara kuririkania oro wa mutaratara wa bata muno wa guthairira na guteithia ciana
iria ciumite mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti no ciana ici nĩirekĩte wega igeranio cia KCPE cia mwaka ũyũ mwana ũyũ aragĩa max 350 gũthiĩ na igũrũ no mwana ũyũ angĩagũteithĩrĩrio ndangĩhota gũkorwo akĩingĩra form 1 rĩu oya application form rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ya Equity kana kwa Equity agent kana rũrenda-inĩ rwa bengi ya Equity na rutwo nĩ morio maiyũrie application form icio macoke macitware rũhonge-inĩ rwa Equity wĩke ũguo mbere ya mweri 11 mweri-inĩ wa December. Thaa icio ũguo nĩ tũrenda ũhinya star 675 hash o rĩngĩ ũyũ nĩwe kana gĩkĩ nĩ gĩkabũ na mĩthako mĩingĩ rita rĩrĩ ũgwĩcagũrĩra mũthako wĩtagwo wa vutamkia. Vutamkia nĩ harĩa ndama yaku yacoka gũtuĩka nĩyo ya mũthia kũingĩra kĩondo-inĩ na yakorwo nĩyo ya mũthia hau nĩho we ũcokaga gũgĩtuĩka mũhotani. Vutamkia wathaka ũkorwo nĩwe wa mũthia rĩu hau no ũgagĩtũmĩrwo mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku na ciondo nĩ inya cia vutamkia hena kĩondo gĩa ciringi 50 100 na ngiri ĩmwe nĩ ũgwĩcagũrĩra kĩondo kĩrĩa ũkwenda kũrika ũringĩra hinya star 675 hash. Twathi na mbere mwanake ũyũ twamenyanire tene kwao nĩ gĩcagi kĩ hakuhĩ na gwitũ neighboring villages gwĩciria na twamenyanire o hĩndĩ ĩrĩa okaga icera kwa mũratawe my neighbor nĩ akĩũĩ thĩna witũ wothe na ona gũtari oro ũguo no twagĩire ndũgũ na o toguo ndoiga nĩ mũndũ ũndeithĩtie nginya kothi ĩrĩa ndĩrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe wabundithirie mĩbango hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ atĩ nĩ hagagĩkorwo na future nĩ tũgagĩikarania no rĩu o ũrĩa ihinda rĩroka rĩkuhĩrĩirie rĩ niĩ nĩ ndĩrona ndirĩ rĩndĩ kũmũhikĩra ta ũrĩa hihi matanya makĩrĩ. Please tanyitai wega mũndũ ũyũ ndĩmwendete biũ na nĩ ngũtũra ndĩmwendete ta brother ngũtũra ndĩmũhete gĩtĩo ndikariganĩrwo nĩ mawega marĩa anjĩkire na ona angĩkenda gũtara arata ake arĩa angĩta marũgame nake angĩkagĩa na kaũndũ mũrata wa mbere nĩ niĩ no werĩ ekaga maya mothe ecirĩtie o tũgagĩikarania njĩke atĩa. Bwana Gatonye kĩũria gĩkĩ nĩ ndaigua hinga mũingĩ mũno nĩ wega kwaria ũma brother rĩu nĩ hĩndĩ wa mwenda ta brother hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũmũthomithia koci githĩ tiguo nĩ amũbundithĩtie koci nĩyo koci ĩrĩa arĩagĩra arĩa kũmwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ nguonaga ta brother nĩkĩ nĩ maũndũ manjagio kĩambĩrĩrio ũkaga mũthingi mwega tondũ rĩrĩ ta rĩu neighbor angĩũka gũthomithĩria mwana rĩ kĩũria nĩ ũramũthomithia wĩtaũ of course mũirĩtu nĩ amenyaga tondũ ndagĩthiĩte agathomithia gĩcagi kĩgima korwo na NGO rĩ akiuga nani ndarĩ part of the NGO rĩ no sawa no mwanake o ti NGO ahingũrĩte atĩ agũthomithia andũ koci nĩ mũirĩtu athomithirie na mũirĩtu ũguo akaiga atĩrĩrĩ ngoro yake rĩu ndarĩ na wendo ũcio reke njuge atĩrĩrĩ na nyambe ndare mwanake ũgathikĩria ndũka-invest mbeca he mũndũ ũtahikĩtie. Very good. Nĩguo ũkaigua mũndũ arĩhire university arĩha college nĩnga makũhikio rĩu megũtigwo naguo ta rwa mũndũ ũyũ athomithio nĩ ithe mũndũ nĩ athomithio nĩ ithe wahikania ũkoya kuma hau tiga gũthomithia mũndũ ũtarĩ waku as yet tondũ nĩ njiguĩte maithori maingĩ mũno rĩu ta rĩu tondũ of course tũtingĩkĩmwĩra kĩhikĩre mũndũ atekwenda rĩ Bwana Gatonye no atigwo na ironda githĩ ti mwanake ũyũ mĩaka yake ĩrĩa yothe atũrĩte investĩte ingĩamwĩrĩtu atĩrĩrĩ yes nĩ wakĩandĩka message gũtũre mũrata mwega no koe mũrata mwega ũngĩamwĩrire o kĩambĩrĩria tiga kũgĩa na mwĩhoko naniĩ rĩu mwaka mwĩhoko mwaka kinya karia mwaka na mũtera mahinda rĩu araigua nĩ wendo wa brother Bwana Gatonye kaĩ brother agĩciga na mũndũ athiĩ agĩthomithagĩrio acha nĩ ũngĩaronire gĩa koci tareke tũcoke thutha hanini oiga makĩndanire tene nĩoĩ thĩna wake na kĩ na hĩndĩ ĩyo mũbango warĩ future no rĩrĩ no gwĩciria ndĩreciria no korwo no tũtue arĩ na nia njega no o mũgĩthiaga nĩ wambia kũmenya mũndũ ũyũ tondũ mwagĩũkire mwambĩrĩirie na nĩ akĩambia gũgũteithĩrĩria harĩ o kĩndũ kĩrĩa gĩcokagĩrĩria wendo tondũ gwĩciria gacĩra gaka ga gũkinyĩra wendo no ko kaingĩrĩire ũteithio-inĩ no rĩu rĩ mecera-inĩ ĩyo agakĩona mũndũ nĩ mwega na aspect ĩmwe but no ko ndingĩenda kũmũhikĩra tondũ hena ka weakness gaka he kaũndũ gaka niĩ yake ko mũitu nĩ kũmenya amenyire tiguo akaruta kũmaraika nĩ Bwana Gatonye gũtirĩ mũndũ perfect gũtirĩ nĩguo ona reke twambe tuge atĩrĩrĩ wendo matiarĩmĩire hihi marĩmĩire biacara makĩrĩmĩra karia makĩrĩmĩra maũndũ mangĩ makĩriganĩrwo nĩ kũrĩmĩra wendo
makimenyerana heki ogito kumenyerana gwiciga matiarimirie wendo magithi makimenyerana no ngauga atiriri ni mandungi kihikira mundu urakiigua ne gituikie ta brother tondu imatirimirie wendo wao no menya atiriri thiini wa ngoro yake no akamuhe kironda ni kuhe mwanake kironda kinene muno na tondu ni njuiti hindi okira aigua ngadi ndimwendete ta brother ri uguo wendo wa brother no anjirie tene ri angeigire tene na tondu ndaigire tene hatikiri thina ni agithia mwire no nake mwanake ri nake ni athome na yake ni wekaga ni kuga mundu ni atige ko investira muiritu wi gwa ithe never cio ni urimu reke njuge bwana Gatonye atiriri ni ndikwenda kunina uria ugakiwa ni unless mundu ni maengagete no karachia no ateka ile tuona haria wajia gwathomithia te university wena muhoko ru karikia kaigira year 1 karikia ne gakahikia andu ingi muno matigagwo matawa-ini ona mutumia muthomithie na ciana ithatu bwana Gatonye nawe aca aingira gwaku ona mwengeje agikiura ndikurega no aingira gwaku ri ucio ru ni responsibility yaku abia ciare ate abia ciare riu ri ogo aguciara bwana Gatonye one gospel ya Gatonye muthikiriria na ne jogomu no tugie atiriri vatani ati ni atuika waku he maria muiguithaniirie no ndu makona mivango haha hakuhi ya kavere thiini wa short term kaiga ni twahikania ni ngenda gucoka cukuru mbeca ri o inyuiri ethai mid term ni tugeka uu no gutuika ati riu ni ona utahikanitie no tuikie muvango wa mundu ri hau ni agatiga ironda I agree ndetekania nawe Pastor Jane na kaundu kangi anake nao ni maremirwo ni kuyaria niguo wona muiritu handu mwire uria uraigua o mbere ureciria ukumuwini na kumugurira iheo kana kumuonia mbia no niki riu na ndurahota kumwira wega riu ureciria mbeca nicio cigukwarereria andu meherie meciria kanua kuyaria magigatua mbeca kana ciiko nao airitu amwe na ndinaiga othe bwana Gatonye airitu amwe maragia uhoro wa ananibaia ananipeleka utanipeleka wapi majia na ruga ya nikigu utakuma kuriwe nake mwanake tonde ukenda kugwakigerio ri agakiona ni iki nikio ngika amwe magitigwo na maroni manene muno mwanake ni atigwo na roni na muiritu ni athii agatigwo na ironda cia ngoro igwe kiona ni thuire kihiko cia thire cia ikurukire no reke riu muthe mathome atiriri mau ni mahitia mekikaga na ni undu wa mahitia mau ri muiritu ni ona juga atiri bwana Gatonye muiritu evange jipange wahika ri tuika responsibility ya mundu ucio no tiete ni mwacemania na mwanake muthenya wa mbere wa muga ndithiete saguni ugatwaga no mbere yo ugatwaga no mwana kwa na school fees ni wega muteithanie na hau kavere no gathomithagirio no ona mwanake ucio akona riri ta iyo ri lifestyle yaku agreed haya ni twetikaniria tiga ko invest na mundu tari gwaku andu ni mahote kwiaria ugakiria ke ngoro tuhwa utwarite muiritu mwaka mugima tuhwa na turaji ndu mwira ni mwendete nda kogwagwe akoni agwagero ni endetwo ahurutiro akurege urega taru muiko anyway mataro matora twathi na bena kunegererio ni Pastor Jane ririkana SMS no twandikire na baina ya 20014 na no tugwithi na bena gucokia ciuria thaa icio uguo ndirenda gukwira uhoro wa uhuthiri wa thitima ino ni ndumiriro irareherwo ni kambuni ya thitima kambuni ya Kenya Power andu aingi ni mekorete mathina-ini ni undu wa kuhuthira thitima uria gutagiriire ni wega umenye thitima ni kindu gia bata mwira ucio hihi uraruta ndungiruta gutari thitima ona mucii gwaku ni wonaga hindi gutaki thitima uria utagiko gwikwega maundu mangihingicana no thitima oro ona waigua ri njega no icoke gutuika ugwati tiga kugucia thitima we nduri mutaramu ni weguciria ngana watambia na waya itagiriire ona ndui gwikira thitima maundu maya no marehe nginyagia gikuo no waka nyumba no wambia kwirwa anga ni ugwikirirwo thitima na mundu uragwikira ti wa gwa Kenya Power ona arakwira thitima iria aragwikirira ati ndukariha ati anga kumigeria ku maundu ugwati wenda kumenya mundu uria uragwikira wiring kana ni mundu qualified igira rurenda-ini rwa IPRA website yao ni www.ipra.go.ke
na hau nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio ũragwĩkĩra wiring kana nĩ hathara egũkũrehera kana nĩ mũndũ ũgĩkinyanĩire. Thaa ici ũguo nĩ thaa ithatũ ĩgatigaria ndagĩka 9 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account nao. KCB, for people, for better. KCB ni yetu. KCB nĩhĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Aya, gĩtũcokererie na Olegedera ũkũrikania na ihenya ũrĩa ũreka ũragĩra fomu. Tũrarĩ ũhoro wa mũbango wa kuma kwa Equity ũrĩa wĩtagwo wa Wings to Fly. Ũragĩra fomu kwa agent kana kwĩ rũhonge rwa bengi ya Equity. Ne ũyũ nĩ mũbango wa gũteithĩrĩria ciana iria hĩtũkĩte no itirĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũthiĩ form 1. Wĩyũrie fomu ĩyo ũcokie ũmĩcokie mbere ya mweri 11 mweri-inĩ wa December. Ũririkane Wings to Fly program ĩno nĩ scholarship ya kũrũgamĩrĩra maũndũ ma school fees, pocket money, shopping, mabuku, uniform na nĩ mĩaka yothe ĩna ya gĩthomo gĩa secondary. Tũtanatithia tũcokie kĩũria gĩkĩ. Niĩ nĩ njũĩ kĩhiko nĩ kĩanyu mũrĩ o inyuerĩ na no njũĩ ndũbatiĩ gũthikĩrĩria andũ angĩ. No rĩrĩ yũngĩrwo ũndũ ũmwe nĩ andũ matiganĩte no kona aya ti andũ maikarĩte handũ thĩ atĩ magabanga. Gũtirĩ kĩndũ ũrerwo kĩnene na matirahũthĩra ciugo ihanaine, no message nĩ ũraigua karĩ ĩmwe. Ndamenyeka ndĩ serious na madamu wakwa rĩ andũ diverse makahe the same message. Ũmwe agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũĩ ng'ania wega biũ, wamwĩra ĩ agakwĩra okay. Ũngĩaga kwĩra atĩrĩrĩ kai we nawe ũtaroraga maũndũ. Rĩu ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũrĩmenya wega true colors cia ng'ania. Ndamoria magakira. Nĩ ũbatiĩ kũhũra break nĩ ũndũ wa ciugo ta icio kana ũbatiĩ gũcitua ta mehemehe cia kawaida? Bwana Gatonye, ũngĩkanaigua ndeto na ti kuma gwĩ thũ rĩ, kiugo kaigua kuma kwĩ mũndũ ũmwe, kiugo kĩu kaigua kwĩ mũndũ wa kerĩ na ti andũ meranĩte, mũndũ wa gatatũ ti andũ maima mũbango makwe ũhoro. Ingiuga hihi ona rĩmwe nĩ Ngai ũkoragwo akĩarĩria mũndũ. Tondũ rĩmwe Ngai nĩ aragĩria mũndũ kũhĩtũkĩra mũndũ ũngĩ. Na nĩ matihikanĩtie aziete. Ingiuga onawe amba ũtige gũteng'era. Niĩ ndĩwe ndingĩamba gũteng'era, ndamba gwĩkĩra burĩki hau. Nyambe njoe kahinda gakwa na andũ acio ndĩmere atĩrĩ he kaũndũ wanjĩrire ta njerethera makĩria. To maũndũ mamwe tũregaga kũmenya ũmũthĩ ũyũ tũmenyaga thutha. Na ũramenya hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ũndũ ũngĩka ũhoro wamo, no ndũgathiĩ na njĩra ya kũhũnga ta njukũ. Ũgũthiĩ na kũmwena tondũ no anjĩrire ona na nĩ njĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ ta njerethera hanini. Wahota kũheo ũndũ ũhingũke maitho ũkore hihi ũgwati ũrarĩ mbere yaku mũnene mũno. Tondũ mũndũ aheo ndeto rĩ nĩ gũthima thimaga. Ũkaigua ndeto ici mũndũ ndateanagĩria ndeto ici cina ũritũ kana itirĩ. Ndeto ici cina kĩene kana citirĩ. Ko nĩ ngiuga andũ acio makwarĩirie rĩ tenda kũmenya no take time yaku ũthikĩrĩrie ndeto ici. Ũngĩigua he ũndũ cihanaine rĩ nĩ wega rĩu ũmenye ngwĩka atĩa na ndeto ici. Tondũ ndikuona ta mangĩaria ũguo tũhũ. Ũru nĩ atĩ matirakĩmwĩra ũndũ no kũmwĩra nĩ we ng'anie we. Nĩ nake ndagamoria nĩ Bwana Gatonye nĩ andũ anyinyi mũno mangĩũka makwe ũhoro wa mũtumia waku nĩ ng'ania na mũirĩtu ũra-date. Nĩ no mũhaka magĩetere hihi ũkiuge ũndũ nĩguo mone atĩrĩrĩ hena kaũndũ ingĩgũkunyĩra. Ona andũ kaingĩ matiarĩria no gũkinyĩra kaũndũ kani. Tondũ tũu tũnini angĩthiĩ agĩkunyagĩrwo rĩ twakuonania mbica nene mũno. Hihi he ũndũ atoĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũthima ndeto ĩno ĩna bata kana ndĩrĩ. Sure ũkĩmenyete. Sure nĩguo ndũgakĩigino na we no ũkoraraga kwĩrwo tondũ wĩ andũ arĩa nĩ kũrĩ andũ wonaga ndingĩmera, nĩ kũrĩ andũ wonaga ndingĩmwĩra kĩũndũ tondũ ũyũ nĩ he mũndũ tatarĩkaga ona ngĩmwĩra ndakũnyita rĩngĩ mũndũ agakĩona gũkinyĩria hau tondũ na Bwana Gatonye nĩ andũ aingĩ maita maingĩ mũndũ anona ũkona ũndũ no ũgakia tondũ ũreyũria atĩrĩ ndamwĩra hota ũrohota kũnjokerera ũto kũnjokerera na hihi gũteithagia na njĩra njega ũkona andũ magĩkira. Mũthuri watwandĩkĩra gĩa na ngoro ya kwenda kũmenyana ũtarĩ na haro na ũtarĩke mũgĩ nĩ mũtare. Agreed. Haya reke tũtithie tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya ĩrakinya no ririkane mũtu wa